Radio ritu ni www.kamemetv.co.ke ona mwena wa Twitter @kamemetv Kenya na 21182 ariyo namba itu ya SMS ndukaye guthi haratu ko tukinyitanira na Maina Kihumo. Mwari wangethe ni tondu wa ikireka riu twakorwo tugigitirithania na ni ngatho ni tondu wa mwiroreri gukorwo githie na mbere na gukinyitanira na ithwe rucini rwa umuthi ngwiraga kiri ngoro gitikihotanaga kwaraniria ni kwendana na kwamwaria gukiura kwa mukiri kworire tene reke tukiaranirie rucini ruru rwega utwire woni waku na kiurio ro giothe ugikorwo wina kio igoro rigie muheshimiwa Jeremiah Kioni nole ni General Secretary wa kiama kia Jubilee nole twina ke rucini rwa umuthi githiini wa studio cito cia Kameme TV tukimreke uria maundu makoretwo magithii na mbere na gukigariura uteti uria uthite na mbere na gukigariura na tukorwo twikimenya ona kiama kia Jubilee murugamo wakio kirugameire mwena uriko kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kwitukira ndumiriri nini ni igire mu nyanya igire kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ndeke tukiaranirie gwiraga miciuraga uriria nguciigirwo makumbe iguru mweshimiwa uyu nambe ngonyite ugeni muno ngatho ni guka ndacokia ngatho na ni ni kunjita na kuri Ngai ni gutuhe muthenya mweru na tukuhota gukinya station ino yaku na tunashukuru sana kushia turegaine miaka uta celebrate the birthday ginenge thank you no kamuro makiria ukoretwo atia ndio thayo ngacokeria Ngai ngatho tondu kwiragwo utuko na ikereka ria ruhia na riu tiri hindi ruhia rungikereka mwene nyaga atagwitikiritie na atakwenda koguo korwo turi omwe na turathi na mbere na twakorwo kuo maundu-ini maria mari kuma bururi na tukahayo mweke wa gucangira njira imwe kana iria ingi no undu wa gucokeria Ngai ngatho koguo ngoretwo ndi thayo makiria maria tuonanaga thank you tari horo yitamiri bara kuma tongorio cenjia moko turigaine thirikari ya Jubilee tutionanite ino ya Wilbaru na Wilbaru tutionanite Wilbaru ni osebo ya thirikari ino na neo koguo kuga thirikari ya Wilbaru ti undu ungi no kuga ni Wilbaru na vendera president ni Wilbaru na urua Wilbaru ni ati no umitindike umitige haria wa miga ukamikoroho kametindika orocio ona nuhu achoka urona magitutwarithia ati urona thirikari ino gitwarithia bururi na njira hana ona tare ni ngwaria ungirora miario ria andu maugite ni Kenya kinene kia bururi makiria ka 70 hari na 5 hari nie 75% ni marakaya na marakaya ni undu wa maundu matiganite na ni undu wa maundu marona ona ti maundu ma kwigereria ona ti maundu ma gwitigira ria tweka campaign ni twageragia kuga ai wimenyererei riu andu matiretigira ni tondu wa kwirwo wimenyererei ugoka riu andu mari na guoya ni tondu uria monete nginya hau na ni tondu wa gukorwo no mieri 6 kuma twarikia githurano haina gitumi kinene muno ya gukorwo mundu akigia na kiha kinene ukira kiria andu menakio ndirari na andu marokite wabici kuma miena mingi Mount Kenya o makienda kumenya uria kuri na ni maranjirire maundu mamwe tukiui na maria mangi magoka mageni kanjira bururi uyu muthi hau turi ta Gikuyu ni andu anini muno maraumagara kuga mathie kugura ploti Nairobi miaka ya Nairobi uri echoretwo ni Agikuyu anini muno manginyita mbeca uguo mathie magure kamugunda kenyu ga tiri handu hakana tutigitwa kugurwo na kuria Kamuru na ku meneo ku kuraihu ona wathie kugeria kugura kuria kuriganitie na Gikuyu riu ku ndungigura riu turagura kuria kuriganitie na Ikamba na njira iyo no mundu witagwo Muchumari aroria ni ha tiri urendio na ndaenda kumenya kana radio na nyumba kana radio hotarie ona ti thogora wa gucokaniria ni kurehe mbeca na kanyungu ta gaka ke ehera nyingire na kwa wabici citu iri mwena wa Kiriri cio Kilimani na ku
nĩ ũkwĩonera mbica ĩyo. Andũ acio maragũra andũ a Mount Kenya na njĩra nene mũno. Ũgakora atĩ nyũmba iria irakwo kũu cia makoroba, mĩkawa yakĩtwo kũu ya igũrũ mũno, restaurant, tondũ gwakĩrwo apartment na kũrĩa thĩ na harĩa thĩ, na gũkũ igũrũ na harĩa thĩ mwathondeka ka restaurant. Koguo na andũ arĩa marĩ na gũkũ igũrũ, mũndũ enda kũrĩa ndatindaga akĩruga, aikũrũkaga karĩa restaurant agacoka agakoma. Mũikarĩre ũrĩa ũikaragwo nginya nĩ mabũrũri no gũthiĩ, no gũkora tũrathiĩ tũkũrĩte na mbere, na tũrathiĩ na mbere. No kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩ rĩu ti ithuĩ Agĩkũyũ mareka ũguo, na ti mũhĩndĩ. Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ kũu nĩ mweherie. Ũgakora atĩ atumia aitũ kana ona anake aitũ mathiĩ na gũkũ Isiri, gũthiĩ kuga atĩ nĩ nguo maragũra, mũndũ arorwo amenyeka ũrĩa ndagĩkua makĩria maigĩrĩ kana ithatũ, nĩ mũndũ wa gũkua kamwe twĩrĩ athiĩ akendia one magana make 5 agũre mũtu na atigie kĩndũ aroke rũciũ. Onu ũguo nĩ atumia acio a rũgongo rũu ndagweta, mũndũ arerwo wacha kupaka nguo yaku chafu, tiga kũnyitanyita nguo yakwa haka gĩko. Koguo rĩu nĩtũkinyie nginya gũthinĩkanio ta andũ matarĩ kĩene. Na ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩtangĩambĩrĩria kwario na njĩra hũthũ mũno, na nĩkĩo ũkuona mũndũ angĩaga kũnyitithania mũkwa ũyũ wothe, ona na kũrĩa thĩna ũrauma na kũrĩa twerekeirio, nĩ ũrĩkirwo kũigua andũ makĩanĩrĩra. Tondũ maũndũ marĩ gũkinya hau rĩ, kanua karĩa kangĩiguĩka rĩu nĩ ka mũtongoria. Na ndũrĩ mũtongoria angĩkorwo ndũrĩ kĩama. Koguo andũ a Kĩrĩma nĩ makwenda meyũrie atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ hakinyire harĩa andũ makwenda kũigua makĩarĩrĩrio rĩ, ona arĩa tũrarĩ nao ira Nairobi taũni, mathiĩ maria, hangĩaga mũtongoria ũrangĩte, tondũ ndũngĩkorwo mũtongoria angĩkorwo ndũrĩ na kametha ũrangĩte ga kĩama, warie ũiguo, mwario wa rũrĩrĩ nĩ gũthira ũrathira. Nĩ njũĩ no ũkwenda tũrĩkĩre maũndũ-inĩ macio, no nĩ wanjũria mbica njarie, na mbica njarie nĩ atĩ ona maũndũ maya ũrona nĩ ndona kĩama gĩkĩ kĩa UDA mauga makwenda kĩama kĩmwe, andũ othe maune tuo matwao maingĩre matuĩke kĩama kĩmwe. Na noho andũ angĩ marehenetie na ciongo ciao atĩ no manyite Jubilee mamiunangĩre hau makiuna ciama iria ingĩ maune Jubilee. Nĩ wega kũmenya atĩ Mũgĩkũyũ etĩkĩra gũthiĩ ũguo, na niĩ ndigĩtĩkĩra, tondũ nĩ mũndũ uga ndirĩ wa ihĩndĩ rĩmwe, ndikĩũĩ nĩ kuga atĩa, no njũĩ andũ nĩmauga niĩ ndirĩ wa ihĩndĩ rĩmwe. Nĩ kũninwo twaninwo, no aigua ũrĩa tũninirwo economically. Nĩ nyuĩ mũratigire ĩno ĩtwo China Square? China Square nĩ thĩna ũmwe, no thĩna ti hau ũrĩ. Thĩna wĩ kũndũ kũraihu mũno, na ona ũngĩhinganithia nyamũ ya China Square, andũ a Gĩkomba matinaumĩra thĩna-inĩ ũrĩa menaguo. Na thĩna ũyũ nĩ waikĩtio maitho kabere, na nĩguo wambĩrĩirie mbara ici wonire andũ magĩtukania ciongo, tũkoimwo mweke wa gũikara thĩ gũcokanĩria na kũria haha harathiĩ atĩa, tũkaumĩrĩra na harĩa mbere mĩaka 5, 6, 10 na njĩra ĩrĩkũ. Na mweke ũcio waimanwo nĩguo rĩu ũrona maciaro macio ũronire mwena ũyũ twagĩa na thĩna Gĩkomba, na nĩ makwĩna thĩna mũnene mũno, tondũ ona nĩtwerĩtwo gũtirĩ mwaki wakana Gĩkomba rĩngĩ, mĩaki ĩrĩ gũka ĩrĩ, niĩ ndĩrarĩ na andũ wabici, na gũtirĩ mũndũ ũrathikĩrĩria ikaya rĩa andũ acio. Na wĩra wa thirikari to kũiga watho, wĩra wa thirikari ona nĩ kũmenyerera mĩtũrĩre ya andũ. Thirikari na twandĩkire gatiba-inĩ gaitũ ga 2010, na nĩ wega kũmenya andũ arĩa mandĩkaga nĩ atĩa maugaga, tondũ tũgĩandĩka gatiba ĩyo kũrĩ ũrĩa twaugaga. Onakorwo thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa gwĩka ũguo mũthĩ, no nginya ĩkoragwo ĩkĩmenya nĩ njukumi yayo ya gwĩka atĩa, ya kũmenya andũ matikarare mahuti, andũ matigakue nĩ mĩrimũ matathondeketwo. Mũndũ tikwenda kwambĩrĩria kuona andũ marathiĩ gũkũ njaga, ona tikwenda kuona andũ mararaga nja. Maũndũ macio na nginya ũhoro wa gĩthomo wĩho maũndũ-inĩ gatiba-inĩ gaitũ. Koguo thirikari onakorwo nĩ kũhĩire kwa mũndũ, no ngĩthiĩ thirikari iria cibangĩte maũndũ macio ta Dubai, nĩ ũkuona Dubai kĩnyũmba ta gĩkĩ kĩheaga gĩothe, thirikari ĩgoka ĩgakũhe mbeca capital ya gũkwambĩrĩria, nĩguo tondũ warĩkia kwĩhanda rĩngĩ, onao nĩ marateithĩka nĩ ũndũ wa igoti rĩrĩa rĩrĩho.
rä gå tuä andå nä makå hä rwo gä komba na kå rä a kå ngä na gå tirä må ndå rametä ka na å rä a andå matoä nä atä hihi ti guothe no Kĩenyũ kĩrĩa kĩnene 99.5 harĩ 100 hĩndĩ ya Uhuru nĩ ageragia gwĩtĩka andũ acio makĩria andũ acio marakĩiguĩra ndĩrauga akageria kũmetĩka na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ mũndũ akarorwo mbeca biacara yaku ya mbeca cigana 200,000 ke thi wambĩrĩrie rĩngĩ 10,000 ke thi wambĩrĩrie rĩngĩ ũmũthĩ gũtirĩ kaũndũ ta kau rĩu ndeto ĩno wona ira nĩ ruo rũnene mũno tondũ reke ngũhe ũhoro rĩu hau hatirarĩ mũndũ kabirenge akorwo nĩ hararĩ mũndũ rokĩte gũteithĩrĩria kĩu nĩ gĩkũyũ gĩtheri na nĩ ithuĩ twauga mbu ũndũ tũtarĩ tuona wĩkĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya agĩkũyũ kumĩra na gũthiĩ demonstration tũramĩona ira ikaya rĩa mĩeri 6 haha nĩ na ndeto nyingĩ na ũcio nĩ Mũchaina no ũrĩa ũkuĩte mbũri ta thangwĩre ũrĩa ũtũkĩire rungu ũguo nĩ Mũcumarĩ bũrũri ũroka Cumarĩ ngiri icio mweri na maraherwo ibandĩ makaherwo na kũrĩa Mandera arĩa angĩ makaherwo Nyahururu arĩa angĩ makaherwo ona kũrĩa Mũrang'a gũtirĩ handũ mataraherwo kĩbandĩ tũgĩthiũrũrũkana haha twahota gwĩciria nĩ gĩtama kĩa andũ angĩ tũrarora ũkore nĩ twaumirwo na rungu torĩa huko yũkaga ĩkathũkia mũmera na thĩ noguo nĩguo tũthiĩtwo ũteti witũ no nginya twambĩrĩrie ũtongoria witũ kametha karĩa tũgũkinya nĩguo twambĩrĩrie kwarĩrĩria maũndũ ma Mũgĩkũyũ onako kau nĩko kerekeirwo no andũ aitũ andũ mageciria na no makagera na rungu moke makanyira no gakuga atĩrĩrĩ ndingĩgũkora gwaku Maina ngũkore ũkĩrĩma mũgũnda na ndiĩ kũrĩa warutire mbeca cia kũgũra cia kũharĩrĩria wĩna mbembe nĩ ũgethete nĩ wenda kũgetha rĩngĩ hĩtũkagĩra hau barabara njuge mũgũnda ũyũ nĩ wakwa na ũcoke wĩcirie no ũingĩre na uge mũgũnda ũcio nĩ waku ũgũtemangwo na mabanga ũtarĩ wona koguo mũndũ ageciria atĩ Jubilee ndĩrĩ na mwene Jubilee nĩ ya Uhuru no epate leader na ndarĩ hĩndĩ arĩrekeria kĩama arĩa morũrĩte magĩciragia ndeto nyingĩ rĩ rĩu acio tiganwo nĩ matiganwo nao tũthiĩ na mbere twĩrĩte twanaingĩra ndeto icio cia kĩama kaĩ andũ mambĩrĩirie gwĩthara kana nĩkĩ matiang'ie kũ iũndũ ici maya nĩ maũndũ monekete Matiang'i tu wa mbere kana wa mũico andũ makũbanga hata thuraku na no kũnyarira gũtirĩ ũndũ ũngĩ no kũnyarira tondũ marambĩrĩirie na kuga mathiĩ kwa Matiang'i gũthiĩ gũcaria indo ciathire CCTV rĩu kũu gwathiĩ kwa Gondũ no cio rĩu thiĩ kwa EACC na marĩa mangĩ ĩno hatarĩ ũndũ ũngĩ nĩ harassment oro rĩo hĩndĩ ĩyo tũkiuga ũguo rĩ mũtumia ũrĩa ũrekagwo interview ira ndiũkanetagwo Nancy kanetagwo atĩa rĩtwa ira ndeto-inĩ ici ũrĩa ũrekagwo interview ira nĩ kamĩtĩ ya mbunge athiĩ agatuĩke gavana wa Central Bank tondũ nĩ werekeire gũtuĩka ka Central Bank nĩ ũrĩa wagwetetwo na gũkũ ndemu ĩno ya Arua Dam Kimwarere nĩ arĩa mekuĩirwo atĩ nĩ kũrĩ mbeca ciorire na igerete hi moko-inĩ mao na gũkũ Kimwarere Dam koguo ũrona andũ arĩa tũreciragia nĩ matungata thirikari ya Uhuru na thirikari ya Jubilee na njĩra nene marutĩte wĩra ũtukũ na mũthenya gũkagĩa nginya security gũkaga bandits icio iroraganaga na gũkũ rĩu nĩo makũhanyũkio na warĩa angĩ na gũkũ nĩ kũrekererio makĩheagwo mawĩra nginya magũmenyera mbeca citũ ũyũ bũrũri twaga gũkĩra tuge ciigana nĩ ciigana gũtirĩ kĩndũ tũkuerera thutha wa mĩaka 5 in short kwahota korwo eri ũrĩro haha ona angĩkorwo ndigwĩciria Matiang'i nĩ mũndũ gũkĩũra no kĩrĩa gĩgũka nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtinda ũkĩnyita Matiang'i wĩciria atĩ ũkũmũnyita kũrĩ na thayũ twĩkaba kwaria ũrĩa kũrĩ rĩu nĩguo andũ mũndũ ũraigua igue na andũ mekunye gũtũ harĩa tũkinyĩte rĩu ti hakwambĩrĩria gũikaikia andũ nĩ ahũtu ciana milioni 3 tanyita Maina ngathĩti yanyu ya iyo na mũndũ amĩcarie athome people yaugire kwĩna ciana milioni 3 itathiĩte thukuru ciĩ mĩciĩ-inĩ na hau kabere ciumia 2 ciathira mbere ya gĩkĩ maybe ciumia 3 nĩ twathoma ngathĩti-inĩ na social media-inĩ tũkĩrwo ũrĩa Mandera manyita milioni 200 marĩhĩra ciana ciao ciothe thukuru Garissa nĩ ciarĩhĩrwo ciothe Wajir nĩ ciarĩhĩrwo ciothe Turukana ciothe ciana ciĩ thukuru koguo rĩ matũra macio twagweta macio rĩ ciana ciao ciĩ thukuru tondũ nĩ mahotire gũcirĩhĩra school fees yao yo basarĩ
ici ciatuĩka mirioni 3 itathiĩte thukuru rĩ nĩ ciaku nĩ cia Nyandarua nĩ cia Nyĩrĩ nĩ cia Mũrang'a nĩ cia Kiambu nĩ cia Kĩrĩnyaga Meru Embu Tharaka Naikuru kaunti citũ iria 14 rĩ nĩcio nyene ciana mirioni icio angĩkorwo ciana mirioni 3 itirĩ thukuru cia Mũgĩkũyũ kana cia rũgongo rwa Gĩkũyũ na kũrĩa kũngĩ anini ũmũthĩ ũyũ tũrĩ rĩ wĩyũrie mĩaka 5 ĩno ĩgĩthira rĩ tũgũkorwo na chokora cigana Nairobi ĩno ririkana wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Mudi Awori na Kibaki ũndũ wa mbere warĩ wa gwĩka moka nĩ kũngania ciana street-inĩ cia Nairobi magimatwara NYS twacoka oro hau ciana citũ ciacokio street cia Nairobi thirikari itarareka ciana citũ ithome rĩ thirikari gũtũma mwana aingatwo o rĩrĩa tũĩ kũrĩ na mbeca iraheanagwo nĩ Uhuru na ciana igathoma rĩ atĩ ndagĩka ĩno machifu marakoragwo matũmĩte riboti gũkũ kũrĩ Matiang'i kuga gwakwa gũtirĩ mwana ona ũmwe ũtanathiĩ form 1 100% transition marahĩtanagwo nao marahĩtanaga na ciana ta thia nginya aciari mũciari etigagĩre gũkorwo na mwana mũciĩ ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio rũgongo rwitũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ciana irerwo cinyari thirikari teo Maina iyo ti thirikari ya kũrekerare mũthenya ũngĩ na nĩguo ndĩrakwĩra angĩkorwo mwana ndarathiĩ thukuru rĩ rũciũ rwitũ rwĩna bata ũrĩkũ ũretereria kĩ koguo na kuga atĩ andũ 60 harĩ 100 nĩ marauga atĩ thirikari ti njega atĩ harĩ na andũ 20 marauga nĩ njega wega wayo thayũ ũcio ũraona nĩ wa maheni nĩ thayũ wa gũkũhenia tondũ angĩkorwo rũciũ ndũgacoka mwana ũrĩ mũkoraga mũtaro na andũ arĩa angĩ nĩ wacio makũnyua njohi ĩthire na matiranyua nĩ tondũ nĩ mamiendete no nĩ tondũ no kũgeria ngũriganĩrwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ atĩ ndokĩra irani ndĩronia ciana itinathiĩ thukuru ũmũthĩ ndĩrainũkĩra ciana na mũtumia ndĩ na irio na itirathiĩ thukuru ũkwaga gũkora mũndũ ũcio anyuĩte ũkamũkora mũtaro nĩkĩ arĩa angĩ ũkora nĩ meitire ũũ ti ndeto cia itherũ na ndeto ino ũrona tũkĩũrũa na Raila mũndũ aikĩirie thirikari ĩno kura no tamĩikĩirie ona ũtaumagarire gũikia kura gũtirĩ ũrĩ handũ hega rĩu nĩ kahinda ga kũria ndũgwĩka atĩa tondũ rũrũ ruo ũngĩreka kũringana na bũrũri ũyũ ũrathiĩ ũhoro ũyũ ũthiĩ na mbere mwaka ũngĩ na ũngĩ tũgũkorwo kũndũ tũgarĩa mĩaka ĩngĩ 30 tũgũkeruta o ũrĩa Kibaki atũkorire 202 handũ haritũ mũno rĩu nĩ twerekeire gũkorwo tũrĩ aya tukiuma thĩinĩ wa hena ndeto rĩngĩ ndona yandĩkĩtwo haha nĩ People Daily ũhoro wĩgiĩ cabinet gũkorwo ĩgĩtĩkĩria nĩ ĩragĩire na proposal minister mara approve proposal ya gwĩtĩkĩria William Ruto gũkorwo agĩkomba tukĩambatĩria ceiling ya mbeca ya tũgĩkomba to 17 trillion rĩu nĩ mbunge yetereirwo na nĩgetha oneke kana nĩ kũhĩtũkia rĩendekithia rĩu ũndũ waku nĩ ũrĩkũ maũndũ merĩ wa mbere ũtukũ na mũthenya wĩra wa Ruto na mena Rigathi nĩ kũmenya ũrĩa makũgũra mbunge othe magũre arĩa marĩ Jubilee magũre arĩa marĩ kũrĩa kũngĩ nĩguo gũtikagĩe mwario wa mũndũ ũrakararia gwathio mbunge ona gũtikacoke kũmenyeka kĩrĩa gĩthiaga na mbere mbunge tondũ maũndũ mathiaga mahanyũkĩtio mahĩtũkĩtio koguo gũkorwo atĩ agĩkorwo cabinet nĩ ĩrahĩtũkirie ndũgeterere gwĩkĩrwo gĩkĩrwo mbunge ũcio nĩ ũhoro mũhĩtũku ũcio nĩ watho rĩu twĩ naguo aroire Bible arauga oete Bible igũrũ ũguo arauga atĩ tũkombete nginya kana gatarĩ gaciare kaĩ na thirĩ nĩ wocio agĩkomba maita merĩ mairia mbeca ikombetwo nĩ Kibaki igakombwo nĩ Uhuru na Moi tondũ angĩkorwo tũrathiĩ 17 tũrakombete mirioni 9 trilioni 9 hau tũgĩthiĩ 17 nĩ kuga tũgĩrwo maita merĩ na mwaka gũtirĩ kĩndũ kĩruta kũhenania no kahenania ũnyitĩte Bible na woya Bible igũrũ yarĩkia na arũme gũkoma na arĩa angĩ haha mbeca maigĩrie makiuga tũtinakora kĩndũ ikũmbĩ tũgĩcoka kũrora rĩ budget o mũndũ wabici ya State House nĩyo na bilioni 9 mĩeri 6 ĩtanathira ĩrĩa ĩngĩ nayo na gũkũ ĩna bilioni ciayo no mbeca iroywo ikĩhũthagĩrwo na tukaigua imwe na itirakinya kũrĩa ciagire gũkorwo ikĩingĩra record nĩguo cihote kũrekondwo wega na tugacoka tugakora ciana ciĩ mũciĩ tugakora mũtu ndũnagwa Uhuru
ara subsidize rebetro bururi uyu araheana mbeca cia githomo niguo ciana ithome umuthi uria turi na tutiroka kwaria ndeto ingi umuthi uria turi ni atiriri mbeca icio cithiite ku aiko mwana university aringira na ciringi 52 ri mwana aringira na 16 ri ni ciana cigana cia gwitu ana kuria mwiciragia matithomaga ri acio mararihirwo ciao ciothe ni basari ndagweta ndeto haha maita maingi andu mauga ndi muguruki reke ngwete ringi uria ukwenda kuga uge kihonia kia ndeto ino yothe kiari kiandike BBI tondu mutongoria aikagia maitho kabere BBI niyo yari ya kumenyera maundu maya rugongo rwitu niguo gutikana tuike ciana citu nacio ni ciatuika cia kuna ni irona basari na cia gwitu itirona turaugiririo haha na turetwa guruki turekero nginya maratathini riu rora ciana milioni 3 ciri muci hatikire tutithiretwo ni hinya wona tukiurura riu ndirahura thaburia unjire kana thaburia gwaku ina kindu utigire ciana ikuria thaa thita ina kindu ongo ina kindu ciana ciagire gukorwo thukuru ongoro ina kindu tutiagire gukorwo tukigura thitima atu agora tokeni ya 500 handu ha kuheo 26 kana 27 units iria twaheagwo ni Uhuru turaheo 10 na kana 6 unjire ni kie gitigarite wona tukihura thaburia kana karia gataragia kangirora gakaba kuri karia nyina arutaga tuirio kone gatire irio ni gakurira ino ni ngaragu ya mundu taragia utakinyitie miaka na mundu ungitiria gya kuria twarutiri tuhanaine ithuothe niki ukiuga kiega kia thirikari no ya William Ruto kwa nginya ha tukinyite ni ngai gutuonia utongoria ungitawa Moi utagire wakorwo ho na haha njuge ringi na ngai agatunengera mutongoria turetirie twititie nginya kuma kanitha-ini tumenye twikunye ni harini ni mugikuyu twikunye na tuhetwo gatiricha kanini ga kumenyera maundu maya matikanyitithanie mukwa unyitane tuhingirwo kaimana gatiricha kau gatigarite kanini mundu ni akaruthiririo nene kariku gwake tigwakwa tigwaku na tikwore ungi ithuothe haha ni tuigue Uhuru to ntwaragia nake moragia andu maroria thire ku Uhuru arikuo murenda oke haha niguo mwambirie kumwanirira ati ni arathukia thirikari yene bakiwe no urabandi demonstration ni tiguo murakenda tikio murakenda muone na maraugire tuteheretie kioni tutingihota kuona uria turenda nikio rona andu manyitanite haha magithie State House guthie ati ni kemba marendia mundu acarie kiake akendi no we general secretary kwagire na thigithigi yagire hona gutuika ni kwagia na mucemanio kire tuteka ni gutinda tukiaria tondu ngitindo haikite mabati iguru kwanirira no aria meciragia ati kuri undu mangika ni mageririe na ukirema na igoti rikimera gikorwo ina mugunda ureciria ni waku ri ukotwire no tiga kuhituka barabara guku kiuga mundu ora no wakwa tuhe turi ni ndarimire wethi nayo kabange uthike waku mugunda urime no hani ocio tiga kwiciria ati wihituka ukioya migunda yene kiama kia Jubilee kumorire kiambiririo kiri TNA kuri andu matura maitagira kiama kiumata no Uhuru akiruta mbeca ciake muhuko athondeke kiama kiu we ndwariho wauma naku ati wicirie ni uguka gwikunja ta ngatheti ya muthogoto uthii ukinyuaga na bara ogu ati ni gigutuika giaku no gacoka ukoya kiama ugatwarira mundu State House aikarire giti ati ni arashia neck ya kiama kia Uhuru wicirie Uhuru no atuike mundu wako oke gutuika wa kwanzaga ndikwe iroto njuru koguo no wega andu mamenye oguo ati kiama kia Jubilee kiriho twina wabici tukirereshwa twina micemanio ya grassroots yothe turathi na mbere na ugikinya Nairobi ndirathi gucemania na constituencies thathatu cia Kiambu cia tongoria a Jubilee twina thabari ya Naikuru ya Kirinyaga ya Murang'a na no tuguthie tukiuga ndirarikirie ndeto cia Nairobi muthenya wa ira na tucemanitie na andu aingi muno aria makoretwo makienda kumenya riu tondu twi hauri tuguteithia mundu atia mugikuyu aguteithika atia kana kurutwo gwati-ini uria twinaguo Mount Kenya atia uria kuri ni atiriri andu ni magire na kuguciririo ni kiama kia Hurumbaru tondu mundu arakiragwo oka na Hurumbaru ukawihuririo mbeca winuke riu nginya cia gutwara mwana thukuru gutire gitunguru ndungigurira koguo andu ni marakiuga atiriri twacharagia gutire mundu aikirie kura agicaria kambuni
mundu aikagia kura aicaria thirikari njega gutiri waikagia kura akienda mwana ndagathie thukuru thibitari ciage ndawa mutu ugie goro fetro ya bate gutiri mundu waikagia kura aicaria ku ni gukirundire ni kuhunduka kana ni kumagara kwehera ku kiria kiracaragio ni atiriri tondu andu ane makwambiria kuona kweri ni twa mahenirie ri haria mangiurira ni Jubilee ona honyita urage niguo andu matigwo kweru-ini ta hindi ya Israeli kuria weru-ini manyagite muoke tunganio ya twekirwo handu hamwe kaundu kau ni kararemire na ugatwika mundu uria tangikuturagiritie kiundu giki ni kioni na ningumera atiriri mundu arorete o ringi uguo waigua ndauga ndiri wa ihindi rimwe haha riu tutiri mundu arauga no we ukiugorwa mwana wa mau ni ndi mau tondu mau ni spirit ya kuruirira kihoto utagwiciria kiria kirathie nda yaku na ugaga no utiganie matigire ginya magitiga maitu na ciana iria ciari njare magithie githaka thuri acio kuga ndathie kururira twana turia tugakorera yo ni spirit neriho thiini wa Gikuyu matari aingi ni ndi umwe wao kugeria gwika maundu maria ndironi andu magiciria no mekeri ni ugukorwo utitera munene muno wa kuraga andu haha ni hakinyete riu hakuga atiri mwiri na thakame tontronie ginya kanitha yahingicithanio ati ciana citu iria tuturite turerete turi thiini wa kanitha tumendereirie kanitha ni acio riu marathie mekirite t-shirt yandikitwo na thutha I left church not God ni ndatigire kanitha ti Ngai ndatigire kwina wira munene muno na nginya andu akatiri na aria angi mamenye twathukia itugi cia ruriri na njira nene muno na haha thabari no rona tugithie na Raila ndire hau ni tondu wa na Uhuru araugire na kanua gake party leader wake etagwo Raila mundu akiuga party leader wake etagwo Raila we mugikuona waihuria majira wire urerwa atia na kiama giake ni Jubilee kuithwe twi hau na mugikuyu ru haria hatigarite kamweneni ni hari muthuri ucio gwitwo Raila mwashimi watukiaria andu ringi makiaria uhoro wigie mugathe Uhuru wa Kenyatta ringi muno nginya ria mwari utongoriri na uthirikari ni wengi muriga matimu ni akirire matiriga kumuona ndari oka kumahe mwerekera araugira ringi na kuria Nyanza uhoro ucio no riu oni marenda kumuigua na guku mucina ndaroneka ona hindi ya githurano gikinya ri andu maugaga matiraigua Uhuru ndarauga ndareka no riu warwa tu social media ini ri ni marona ni kuona matumite tubica twakuga akiuga inyue ngoka kurora mite yako ikane yakurire inyue kugu nwaragia no mundu ni arenda kuga tana ukaigua andu no marenda kuga Uhuru no agakuga atiriri to muthi uyu ariku Nigeria ni kuhetwo wira ni thirikari cia Afrika to tiruto na andu matie kuhenanagia no ati no abira kumuheira macio maheni tondu no gukiri mundu utangicoka gutindanira nake tondu o ria uga gutiri undu wake ukoragwo uri na uma thiini waguo koguo na ndiri ndangi makio ni uria arauga ona ndithikagiriria nie Uhuru wira wake ndaheo ni mundu wa Kenya Ruto marua make makumuhe wira mokite mbere yathie kunengera Ruto mathaga koguo mamukorire State House ya president wa Kenya na heirwo ni tondu wake ni tondu wa record ya wira uria arutite no ria ekite na makiria kuoneka atiri no ahote gucokia thayu thiini wa bururi wa Kenya bururi wonekaga ukirwa ukagia thayu ukerorerwo ni andu aria angi koguo ndagifutwo ta Raila koguo tiwa ona Raila ndanafutwo Raila niwe mwenye uronire kiundu giki riu haria akinyitira ni mukiona twathiathia ti undu ungi angihota kuruta kuringana na uria areka ningi ri riu ti handu hari thirikari iria iri thiini wa Kenya nake ti thirikari iri na ndugu nake koguo ngucanio icio iti na bata wa gukorwo na ni wega kuga andu matie kuhenania aria ndiraigire makiuga ati manengeranaga bilioni 2 Kenya mundu ni atige gukira kirotaga gutire mbeca ta ici nengeranagwo cia Kenya ati ikare Raila hiyo ni uongo tu no andu kwagire ruriri na utongoria wa maheni gutiri undu ungitikia urerwo ni andu acio
Uhuru ari bururi ucio araruta wira ahetwo ni mabũrũri ma Africa ona thĩ yothe no ri mĩigua imutĩte na kumwira athi agacarie kaundu kana kundu kungi ni ararutire wira wa bũrũri wa Kenya miaka 10 na aratongoria aragia atindikaga ekaga na twiraga atiri methe ni urona haha ndina wira munene muno wa ku balance maundu State House ni ku balance niguo hakorwo na irio cia mwana school fees ya mwana utari na nyina na ithe mutumia mukuru muthuri mukuru no arona kindu thibitari wathi ni gukora dawa barabara ni irako thitima ndurahorerio tokeni no urahota kugura maundu macio mothe mutu onako no urambata ni urageria ku make sure ati kwina kazi kwa vijana andu mena tubeca mangi ona twakuhuta gutwara na kuria kungi maundu macio mothe niguo matwarane tondu wiyuria atiriri aumire murango kihana ta wahingwo ku tukiona nduma barabara cia ina matinga mothe magikura makihera tondu ni balancing ni kuiganania na ni wira wa ukorwo rorete mathaa mothe uri hau na no age mathaa ma kurura guthie kanitha nginya gatagati ga kiumia tondu wagucia maundu macio no nginya uri kora kuhugukanite ndui na thaa cia utinda gukiaria maundu maingi uburuiru Kibaki no gwekire no rigane Kibaki ma State House ndaigana kuhunduka thutha guthinia Uhuru na kuga uri arona kana arereka onake Uhuru ni atie gwiciria ati ni agucoka thutha kwaririria maundu ma thirikari iriho tondu aria mari thirikari ni mareka atia marenda Uhuru oke arie niguo mone irio cia kurutia cioteti mambirie kumuhura kumuruma o muthenya umuthi marakira makauga ati anga kateo cicairia makira makauga gwekirwo na ndararia agiuka arie na no kyo kuigwa ati teheria kioni haha tondu hana tariwe ugiritie tuone Uhuru tamweherie no erocio gacirwo munene muno nginya State House geherio nginya security na maria mangi kunyarirwo no security yakwa ni raia wona tukihura thaburia no mweshimwa mwina ujubiri niguo nyite atiriri a Jubilee marona kama tironeka gutire official no mwa Jubilee uri na bata wake amutariho aikoni athire wa mbere ni atiriri andu acio ragwetana ndienda kumagweta tondu mari na andu hari mutumia yetagwo wa gicungumwa na no ngwetagwo Margaret na guku kia maiko na angi meku acio ni wene andu acio ragweta na no makunjira acio tutigire icio ndeto ciao ni ciao ti ciakwa no ni ramagweta ngwire andu aria magwire magicaria kura thiini wa Jubilee ri kahinya karia gothe mekirite na riri uria mekirite na kio kiao thithino yao yothe na thakame yao na mbeca ciao ri nicio icio iranyitirwo iraneo andu acio magwite maraheo ucoka nominate uria ungi akaheo mweka wa gutuika kina agatuika kina mundu tocio niwe wagire gucoka na thutha na gitio kinene muno na kwinyihia kunene kuri andu no ti gucoka na thutha na kwambiriria guturika ati ugage arume makuona makiona twagire maundu tangenda kugweta ni kunyarara wira warutirwo munene muno ni andu acio koguo na ruo ruria runene andu mena ruo ni ruu rwa kuria atiriri aya maraturuma na nio mararia thithino yitu ona ngatho matire koguo na andu nio ene kiama ni kiandu kiama ti kia mundu na njira ya kuga atiriri members nio makoragwo mari na bata wa kwaria na nio ene gutongoria nio ene maundu no ngenda kumaigua tari ungima ugu twina acio ndirakwira maruma Kiambu hwaini ndinangi kuma mwena ungenda kuigua makiaria uka headquarter uthikiririe yale maruga magwire ni tondu wa Uhuru wa Kenyatta nikio morirwo ni itiria mamerageria mata tari we no ruga makuria ndaragwa we ndukiugite no kuri aria maruga magana makoiga ni mereirwo maundu manene muno thiini wa thirikari nie ne kuga atiriri na no nguria atiriri uracaria giti nie ndi official wa kiama ndirenda ugwe ngunike naki Uhuru agedire mundu o wothe wa MCA senator MP agwe agunike naki akuguneka naki ni muchara wa mundu ucio akuheo niki agwika ungicoka uge niwe watumire ngwe niki
nĩ ta gũkorwo wabici na karani gaku na nĩ mũkoragwo mũgĩteithania wabici maũndũ nĩ magakũruta nĩ mwahĩngĩcio nĩ mwakũhĩtũka ũcoke werekere mũirĩtu ũcio kana mwanake ũcio mwĩre we ndĩragwĩire nĩ ũndũ waku weciria mũndũ ũcio agĩthiĩ tondũ nĩ wagũthiĩ nake no ĩndũ nĩ kũgera mũrehera wathiĩ ũmwĩkĩrĩte meciria mahana atĩa koguo ũhoro wa kuga nĩ wagwa nĩ ũndũ wa mũndũ ng'ania nĩ ũkũremwo twĩragwo atĩrĩ twagĩrĩirwo kũhe kura nĩ ũndũ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ tondũ waki tondũ kwa Wilbaru onakorwo gatagatĩ ka macio mothe ona amwe marauga ũguo matiakitithirie kũrora ũrĩa kwari na ũhoro ũrĩa warĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ kĩenyũ kĩnene kĩa Mount Kenya kura cia Raila na Ruto kihana ũguo Mount Kenya ũguo gũtwarana na nĩ Raila nĩ araugire ira ũrĩa ũkwenda gũcaria interview ĩyo nĩ amĩcarie nĩ kwa engagirwo arĩa metagwo professional hackers kana ethical hackers nĩguo ndaiguire magĩtwo ethical hackers koguo rĩ information ya kura ũrĩa ciaikirio tũrĩ nayo tũrutĩte server cia IBC na twĩ nacio tũhetwo nĩ whistleblower wa mũruti wa wĩra wa IBC na kiumia kĩu kĩrathirire rĩ twĩ na evidence ya anake tondũ na atumia na airĩtu andũ arĩa mathomete ũhoro wa IT maikarire thĩ na computer ciao o kĩrĩa gĩothe gĩaikio online nĩ IBC kuma mũthenya wa mbere akoya he mwanake mũthuri nĩ kĩndũ mwĩte mwanake nĩ mwanake wa middle aged na nĩ mũndũ thomithĩtie ũhoro wa ICT tondũ nginya thĩ cia nanja nĩ ahetwo mawĩra arokire atũ presenter document turamaka ya ũrĩa kura ciaikagio na fomu ũrĩa cia sainagwo igĩrĩ gwitũ kwarĩ fomu igĩrĩ cia nginya cia 34 imwe ka sainwo ĩno ĩngĩ ga sainwo ũguo igacoka kura cioyo ikarutwo ha ikandĩkwo harĩ ũyũ wĩra ũrĩho wa ũrora wa magigi koguo ona andũ kĩenyũ kĩnene kĩa andũ arĩa magwĩciria nĩ magũire Mount Kenya nĩ ũndũ wa Uhuru kana nĩ ũndũ wa Raila kĩenyũ kĩnene nĩ arĩa mahĩtũkĩte kura ciao na evidence ĩyo ĩrĩ ho igoti nĩ rĩagĩthire rĩkiuga hotea na gũtuĩka nĩ mbata cia gĩthaka tũrahĩta mwagi gũtwara evidence ĩyo thĩinĩ wa igoti tondũ twagĩrĩire kũmĩruta thĩinĩ wa IBC servers na IBC nĩ yaregire nacio koguo ti hĩndĩ ũngĩatwarire kĩndũ ũrĩa wĩna evidence ĩyo nĩ ũrĩa ũhetwo mbeca cia bũrũri wa Kenya aigaga evidence ĩyo ĩkaneo everybody mũndũ wothe ũrenda kũmĩona ũkawĩrorere nĩguo one ũhoro wa ma wa mĩhingũhĩrĩria yake koguo thaa ici ndio rĩu ĩthiĩte na rĩu andũ nĩ ĩthiĩte ĩkiumaga tondũ na njĩra iria ĩrauma na ũhoro ũcio wĩho na nĩkĩo raigua andũ Raila akiuga atĩrĩrĩ wakĩnjĩra njĩtĩkĩre andũ aya atĩ nĩ wahotani na nĩ ndĩrona maire kura ciakwa milioni 2 cia magana mana 2.4 million votes nĩcio ciaheririo gĩkabũ kĩa Raila kũrĩa kwarĩ gũkuĩta tha nĩ Mount Kenya citũ cia 1.8 million votes cieheririo gĩkabũ-inĩ kĩa Raila igĩkĩrwo kĩa Ruto kũrĩ andũ marauga mheshimiwa Jeremiah Kioni nĩ gwĩtĩkĩra atarenda gwĩtĩkĩra o ũrĩa angĩenda kuga rĩ tũkĩna evidence na tũrauga atĩrĩrĩ nĩguo ũkiuge atĩ nĩ kũrĩa ndarega gwĩtĩkĩra rĩ na we nĩ we wĩna harĩa handĩkĩtwo rĩ ndũharehe ũragiria andũ merorere nĩkĩ ndũharehe ũharehe mũingĩ-inĩ igoti rĩa public opinion rĩrĩ hinya gũkĩra Supreme Court public court ĩrĩ hinya igoti rĩu rĩa mũingĩ rĩrĩ na hinya gũkĩra Supreme Court andũ merorere na mahutie na tondũ nĩ wohingĩrĩte maratathi macio maihũrĩtwo mandĩkĩtwo rĩ ndũmandĩke tareke ngwĩre kaũndũ kangĩ karekirwo ka magegania nĩ Chebukati handũ ha kwandĩka kura iria ciaikirio itũra rĩa Kabete rĩa Ndaragwa rĩa Kinyaru constituency by constituency tondũ nĩguo watho ugĩte aranyitire county ciothe akauga presidential vote Nyandarua nĩ ĩno presidential vote Nyĩrĩ nĩ ĩno no ndarenda kuga constituency icio cia kũu nĩ cigana ciaingĩrire kuo nĩ tondũ wake returning officers nĩ makuga ĩno tio twasainire na watho ugĩte aheane constituency per constituency 289 ciandĩkwo hau ndana ciandĩka arandĩkire counties 47 nĩ tondũ wa gũthũra kũrehe ũhoro ũyũ mũingĩ-inĩ tugakiuma hau ha wĩici wa kura tukehera tukauga atĩrĩrĩ tukĩaria ũhoro wĩgiĩ sawa yes nĩguo ona nĩ mũroiga ona president nĩ akoretwo akiuga
gutiri mundu tangietarire tondu poto-ini ri mundu athiaga oete ciakiragwo immediately ugathi ukagucia ugatara aria mathomaga rugano ri guku ri news mathomaga screen iria igikinya kwandikwo ha screen-ini ri ni kururira mwike na thutha yetiguo kuri aria matumite niguo thome haha kiria kikoragwo kuria Bomas ni screen na thutha ni ku server na ku thutha nio turenda tuhingurirwo utanatuma screen-ini no ri reke twionere tuone kiria watumaga no kio giokite tondu hau ni hohoro ri kiria giokire tikio giatumirwo hau ni honde tweire na niho kuigwa maheni makiario na niho ngwenda kuga atiriri ariwa bogi tigane no horo wa wichi wa kura tigana na cio ucio ni uguthira ini ingi waiya muturire witu niki waigatithia ciana citu thukuru niki wahinga barabara citu cia Mau road ciothe niki icio ni biacara cia ikomba cia kira o utukoro umwe ni tondu wa thenere wa kumuru andu mararira niki tukwambiria guthie njaga guku niki twambiria kuragwo ni mirimo irambiririe gutuika kungiuka covid muthenya to muthiri tungikuigana tigana na maya riu makura ni wagituia kura ni waingira wabici iria tari ciaku wauka gutuia muturire andu aria othe marari na machira ma uici ni mo wahe mawira nginya Central Bank wahe mundu wekuitwo na mbeca cia kimurara mundu wothe urai na munagachira nginya ga kunyita na kia hinya no amurekia na wamutua munene arutia wira civil servant umuthiri mundu wa bici ugwa ikarite uguo ri acokete akareherwo CS urai na chira igoti-ini wa undu munari urechiria gucoka aruta wira kane mokwa gukunja au kujo gwa gwire ruta ati kuroragwo machivu ati tondu chivu ni supportaga kioni akahutwo akandikirwo marwa kerwe hera wira merekeire ru kubutwo civil servant mundu wothe wonekaga tari mwena wa Azimio kana mwena wa Jubilee iyo ni bururi uri kurauta na uratwarithia na mbere borithi ni cio nginya michara allowances iria maraheagwo cia kumateithia mathie na mbere ni njeherie wamereire ni ukumongerera michara gutire gatururu rwongerera acio ni arutani a ECD ni ndamenya wira uria task force ya mundu wetwo maraga ni ragithie kiroraga maundu macio ma ona tiga ndeto cia task force waugite na kanua gaku ni ukuongerera andu becha wauga ni ukuongerera andu becha ugathondeka task force ka wagire ukororete mathabu tondu makiri kume buku chiekuo economic survey wathie ho ni ukuona bururi uria ukoragwo ugika ungenda kubanga ni ukubangira hau ningi thirikari ni documents na becha iria tunganagia ikoragwo kuo permanent ni ciukaine kubanga gwaku ti gutwira ugoka guthondeka task force ngukwira horo wa ciana cia arutani a ECD ni ndurite ndwaga kuma mwaka wa 2005 na kumbere 2007 horo wa ECD riu ni marakinyire no maheo ngiri 30 woka wauga othe mari ho ngiri 7 8 na matigakiririe 10 ciana cia irathondekagwo junior mwana ndaramenya kana ari secondary kana ari primary thirikari ya Uhuru igithie gwakitwo irathi ngiri 10 niguo ciana icirauma junior cithie secondary riu ciana wa 8 na 6 mekumwe marahengica na uguo magithoma ni undu ngiri kungi wina bata wa gukorwo uri wa ono ngikorwo wa bicio ni kahinda kanini unyitirire muira eneo mokeri ndukiagire gukorwo ugikirora nari muturire wa mwana uhoro wigie ona umutiatigire mathukuru ma kuigana okoni secondary gutwara andu mathie secondary junior na ucio ni undu mwe wa maria ringi magikorwo macangire muno ciana gukorwo ikirwo cikare o kuria irathi ni tondu irathi ci ngiri 10 ri ciana cia junior ni iraingirire ni cigana wakite kuma hindi iyo tondu uyu ni mubango wa thirikari ndwari wa mundu ri ni cigana we wakite mieri 6 tondu program iyo ni athiaga na mbere ri high school yes ni cigana wakite niguo program ino irike ungiuka wage gutuika ati education system ni wa meinia na miaka ena ri onengi korwo arari na system njuru ri ungiaga ugima wa meciria wakuona ati githomo ndungigicenjia o miaka 5 uge na noguo kibakioka ni ugiri atiriri ino 844 ti mubango mwega wa githomo nduratuteithia na kuria turathie nduraingira vision 2030 no akiuga atiri twagicenjia oro riu na kiracenjetio ira ni moiri thini cia twagira gitio githomo gitu ni kiagariri
ni wakorerera thutha wa miaka 20 Uhuru ni ambiriria system o iria Kibaki augite na kuria mbere na tukimitwara bunge ungirikana ndio gwite horo wa kweria standard 8 na ngatwara mucho na ngawarumo ni andu makiwajeta muguruki hindi yo riu miaka 10 niyo turageria kuhingia maundu macio majitagira muguruki ndirameri horo wa BBI ciana milioni 3 cienja o makiuga turi aguruki ni wagikorera githomo thutha wa miaka 20 ni giacenjia we agikorwo ni wina bata wa ciana citu ri ona agikorwo ni ureciria marari ku matirekaga wega ri ndungigarura oro muthenya ucio wa kinya no nginya gitwarithio na njira ya kumenyerera ati ni twathi na mbere na kuheo gitio bururi ni thiria ingi giki woka wa korogania guti mundu ramenya igitherero kana ruguru na gutiri undu gwagire ukorwo gika tiga uteithiria ciana icio cia CBC na program ingirane ono waku kagiro ukorwo ino junior secondary yagiro ukorwo riko yagiro ukorwo ithie na mbere ugwere kana yagiro gutwarwo thini wa secondary kuringana na woni waku kuria turari na kuria turi undu rona bata ni atiriri wathi thukuru nyingi cikoragwo igitwa atiriri Karagoini primary Karagoini secondary yes ni gukora thukuru nyingi reto primary secondary undu rari ho ni kwambiria kumeka cicu atiriri ino primary school ita ina secondary ni amenyeka ciana icirathi secondary riko na ni cirathi yakiongagirirwo kuria kuri secondary next kuri primary school ona ungikiuga o irathi ici kia icigire cire primary ni secondary arutani magakira rugiri maoka magathomithia secondary muira urikitie gwaka thukuru irathi kuria secondary ri ucio no undu rari mwitikiriku ningi umenya atiriri ria muthia ni atia hari irathi igire iratuikaga vacant primary schools ciothe tondu ni cio ciathie secondary guti undu rari ti undu renda ati githomo kinene kwambiria no gutuika committed na gukorwo na andu mararuthiriria oro ucio makoha uhotaga atia atuga ni aburu dozaga nikio Amina orire akiuga cawira undie hotanie Amina aremirwo na ona riu angikorwo aria nao mari kuo ni mararemwo ri ni meherere hareho makohongi makoha kwatia makoha ciothe irakuire eni tondu atuika ni aburu dozaga ri ni turonaga direction ciana citu itikuona mawira thutha mathukuru twathie na mbere na githomo gikuru muturire uyu mweru ni muturire wa gwiciria solutions no ti guthomithio uririkanage ni gwiciria kihonia kia kiundu giki ni kiriku githomo kiria gikuru kirari gia guthomo karirikana uria wathomithirio kirari githomo kieru ni guthie ni guteithĩrĩria mundu atuike wa gwiciragia akora githina ageciria solution ni riku koguo nduri hindi turicokoroka githomo gikuru tondu ciana ici itikuharirio muturire uria uri magukorwo magitura na wira wa tongoria ni guikia maitho na kou andu matarona kiria kirageire kiogwati ni andu gukorwo ati ni maranyararire andu acio maraikirie maitho na kou Uhuru atwira menyererai haha ni mugachu ati hega utongoria uyu andu ane ndimoe tiganai nao andu magikararia haya abonyithira rogo mheshimiwa twambe tuikirie na tugicokereria kuri na ndereti kore tugithie na mbere guciria mugathe Uhuru agiro korwa kirita mweri utwaingira nigetha akorwa agikihombe ciake cia retire na kuri andu marenda kumenya maybe no ko ya na ndeto yo no twende gukorwo tukigwa kuma kuri we kana nirona kana Uhuru te retire from active politics kana guguthia atia tuguikiriro hanini na nigetha tugicokereria tucoke na mheshimiwa Jeremiah Kioni tukorwo tukainikireria ndereti turucini rwa umuthi ati ni kuri andu marenda kugarura thirikari haya icio tugicokereria ndugathie kuraihu Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya